Sisi tutasimama na wewe, mheshimiwa naibu wa rais, na wewe ndiye naibu wa rais wa Wakenya, manake Wakenya walikuchagua wewe pamoja na mheshimiwa Ruto, na sisi hatutaogopa kwa sababu tunasimama na ukweli. Ila kama nilivyosema jana pale kwa mheshimiwa mama Kang'ata pale wa kule wangu, ila kama tulivyosema, tunaomba tu serikali yetu iheshimu makanisa. Makanisa yakizungumza, hiyo ni sauti ya Mungu. Lazima kila mmoja asikilize makanisa, na kila mmoja alikuja kanisani akapiga magoti akapakwa mafuta akapata ushindi. Tusisahau tulikotoka. Kiura kiaringio rũĩ gĩtige kĩagia nĩkĩo gĩeka atĩa kĩeringia. Koguo, Your Excellency, ngwĩre kũingatwo gwaku ndĩrona arĩ kaũndũ kanini mũno. Angĩkorwo ũcio mũkũingati mena Uhuru wa Kenyatta matwarĩtwo Hague gwa thũngũ na marĩ mohwo mĩaka 40 na Ngai ũrĩa metĩkĩtie hĩndĩ ĩyo, tondũ ndirona taĩ atũraga amwĩtĩkĩtie, akĩmatetera na magĩtuĩka president. Ũyũ no kũmũingata mamũingatire gatĩ haha egũkũ gũtirĩ mũndũ ũramuoha, na wakiri mũrĩu auga wega mũno e ngoro-inĩ citũ, na ũrĩa ũrenda gwĩkĩra ũma rĩ arore ũrĩa gwathire Embu mũthenya wa Juma. Ona mamũiga kando atĩ ndekwaria, ona matiamũtambũraga ira. Githĩ mũtirakĩonire atĩ message ya condolence atĩ ya Kithure Kindiki, andũ maraiga tũtikwenda, na tondũ tũtingĩenda tũtingĩenda mũtũme tũtahĩke nĩ ngoro citũ ũrĩa ithũkĩte, kamũtangĩtĩkĩra mũtige tu gũthoma. Nake gavana Kang'ata nĩ mũndũ mũũgĩ, aramenya arehe ya mũnene wa bũrũri rĩu ona nĩ kuma andũ mekuma, na nĩ tũngĩrahĩtirie tondũ rĩu mwanake ũcio ti make ndangĩrathiki. Kang'ata wa marũa araneana nyamũ araiga ndegũtho tondũ ndĩ na ma ndĩngĩrathomirwo. Rĩu maraiga nĩ ithuĩ tũramobilizĩte andũ. That was an organic ground. Rĩu niĩ tani ta senator ingĩruta mbeca kũ cia kũmobilize andũ? Mũthuri ũyũ arĩ ngoro-inĩ cia andũ, na ũrĩa weciragia atĩ auma gĩtĩ-inĩ atĩ nĩ athira, tumwire pole sana, pole sana. Na he karumbo atungatĩri mũnjĩtĩkĩrio na kondo ya kahinda mũno mũngirĩrĩrie, he karumbo kainagwo na kainagwo hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mũhonoku, na kaugaga njĩtĩkĩria tu deputy president atĩ kaigaga atĩrĩrĩ, merage ndĩ waku ona we wĩ wakwa, ona mate kũnyenda mere meringĩrĩrie na nĩ mekũnyenda. Ndĩrenda kwĩra andũ, ona akorwo ndwendete Rigiji, ũcio nĩwe Ngai amũrĩte.